With my Savior by my side, I'm not afraid. I can do all things, no mountain I can't climb. There's nothing I can't be. Oh, no matter how hard it may seem, I can. Choosing in Philippi, and today we bring it to a conclusion. We wrap it up with I can do all things, all the time, through Christ that gives me strength. All things, bringing harmony, bringing peace in business, in everything else. I can do all things through Christ who gives me strength. Glory. I can do all things, no mountain I can't climb. There's nothing I can't be. Oh, no matter how hard it may seem, I can do kuona na ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo ucio umite mariko-ini ma Jehova. Ngai ucio mwene hinya wothe ni athite na mbere na gutwika wega tugicanjamuka tugiciria uhoro wa Filipi twambiriirio haria kiambiriria Kristo ni ahunjagio hingo ciothe tugicoka tukiuga twiiturure nigetha Kristo ne gwa guikara rĩrĩa turacoka ningĩ turauga Kristo niwe umithio na ũteithio witũ. Naguo ũmũthĩ turauga no njĩke maũndũ mothe na njikare ngĩkenaga hĩndĩ ciothe tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra Kristo ũcio ũtũheaga hinya. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcanjamũka tũgĩtiriha tukiuga ti theru Kristo atũhotithĩtie gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema. Kristo atũhotithĩtie tũgĩikara tũgĩcanjamũkaga. Kristo atũhotithĩtie tũgĩikara tũrĩ akenu tũcanjamũkĩte hingo ciothe. Reke tũthome kiugo na ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 4:13. Kĩrĩkanĩro gĩkuuga ũũ: nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Na wĩre atĩrĩrĩ, Kristo niwe ũheaga hinya. Rekei tũhoe. Ngai mwene na mwene ũtũgĩtũigĩte harĩwe nigetha ũtwarĩre tondũ tũbatarĩte mũno nĩ kũigua mũgambo waku. Reke methugunda ma ngoro ciitũ na ciugo iria ngwĩre ciĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Gũcanjamũka hingo ciothe tũkĩmenyaga hinya witũ umaga he mwathani. Tikuga tũgũcemania na challenges tondũ nokĩo tũkĩambĩrĩria chapter 4 tũraria ũhoro wa atumia aciere Euodia na Syntyche. Acio marĩ na thĩna, acio matũmanagĩrwo no matũmagĩrwo mũndũ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwathani. Koguo na tũkĩrehe thayũ kanitha-inĩ, na tũkĩrehe ũiguano ciama-inĩ citũ, tũracirehe twĩna mwathani tondũ mwathani nĩwe ũtwĩkĩraga hinya nigetha tũgarũre meciria ma andũ acio. Ningĩ tũgacoka tũkauga tũrĩthia na mbere na gũcanjamũka hingo ciothe twĩ thĩinĩ wa mwathani na tũkerwo rĩngĩ tũikarage tũkenete tondũ nĩ tũmenyithĩtie Ngai mwene hinya wothe maũndũ mothe marĩa matũgĩtagĩra hinya. Tũraneana kwĩ mwathani tondũ nĩ tũmwĩhokete tũkagĩa na hinya na ũcamba wa kũmaneana kwĩ Ngai nigetha tũikarage tũcanjamũkĩte na twĩka ũguo tũgeciragia maũndũ mega, maũndũ marĩa ma ũtugi, maũndũ marĩa mangĩganwo, maũndũ marĩa magũtũgĩria mwathani, maũndũ marĩa makũrehe thayũ na gĩkeno. Maũndũ macio twameciria-rĩ tũgaikaraga tũgĩkenete tondũ na meciria maitũ nĩ macenjetie. Tũgaikaraga tũcanjamũkĩte tondũ wa kwĩhoka Ngai ũcio ũtũheaga hinya wa gwĩciria beyond the trouble that we are in, beyond mathĩna marĩa twĩnamo. Tũgeciria ũhoro wa gĩkeno na ũrĩa tũkũmenyithia Ngai maũndũ marĩa twĩnamo nigetha tũkinye kamweri ga 13 kana Paulo arakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ no hote gwĩka maũndũ mothe, ti maũndũ mamwe, maũndũ mothe, na nĩ gwĩka, ti gwĩciria, ti gũtanya, nĩ gwĩka. Koguo nĩ ũhoro wĩna ciĩko, ũhoro wĩna maciaro, ũhoro wĩna umithio, ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai na kuga ti therũ no hote, ti therũ nĩ gwĩka,
ti-therũ nĩngũkinyũkia nĩ meciria mena umithio, ciĩko iragũtwara na mbere kwĩrĩgĩrĩra atĩ no wĩke. Nĩ atĩ ũcio ũrona ta ũkũgĩtĩire hinya, nĩ biacara njerũ ũrenda kwambĩrĩria, no wĩke tondũ Ngai nĩwe ũkũheaga hinya. Nĩ mũciĩ ũrenda kwararamia, no ũhote tondũ Ngai nĩwe ũgũgũteithia. Nĩ biacara ũrenda gũtheremia, no ũhote tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Nĩ promotion ũracaria, no ũhote. Ũtarĩ na guoya, ti kũgeria, ti gwĩciria, ti gũtanya, nĩ gwĩka. Na tũreka twĩna ũcamba, tũtarĩ na guoya tondũ wa kũmenya Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ gwĩka na nĩ maũndũ mothe, ti mamwe, nĩ mothe. Ndũhotaga kũmeka atĩa? Nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo hinya nĩ Kristo. Na arĩkorwo twetĩkia o hau tuheho iki atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa Kristo akũheaga hinya, o ta ũrĩa Kristo akũhotithagia, o ta ũrĩa Kristo akũhumbĩte riri wake. Ũngĩtĩkia ũguo, ndũrĩ hingo ũngĩng'athia, ndũrĩ hingo ũngĩrakara, ndũrĩ hingo ũngĩthĩnĩka, ndũrĩ hingo ũngĩciria no ũremwo, ndũrĩ hingo ũngĩciria no ũgwe, no hingo ciothe ũgaikaraga ũgĩciragia nĩ ngũhota ũndũ ũyũ mwerũ, nĩ ngũhota tondũ Ngai nĩwe ũnjĩkĩraga hinya. Nĩ wega gwĩkĩrwo hinya nĩ Ngai tondũ icoka ciake itiagaga hinya na itituraga na itinogaga. Koguo hinya waku nĩ constant, hinya waku nĩ wa gũgũtindĩka ũgĩthiĩ na mbere wĩhokete Ngai ũyũ. Ikaraga wĩ mũkenu, ikaraga wĩ mũcanjamũku tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Na ngũtirihana kuga atĩrĩrĩ, to maũndũ maku, tondũ hau kĩandanda hanini Paulo nĩ aragana andũ acio nĩ ũndũ wa ũrĩa merutagĩra wĩra-inĩ wa Mwathani. Kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai ũtarĩ na guoya, kwĩheana taranda na indo na mathaa na iheo ciaku ciothe, ũtakũrora nĩimba wa ũmotho kana worĩo, ũkĩroraga Ngai ũrĩa ũgwĩkĩraga hinya. Atĩ ũtungata waku ũkĩrĩithia arũme, ũtungata waku ũkĩrĩithia atumia, ũtungata waku ũkĩrĩithia yuthi, ũtungata waku ũkĩrora ciana na ũkĩmarũmbũiya, nĩ ũtungata wĩna maciaro tondũ ũikarĩte wĩrĩgĩrĩire Ngai ũrĩa ũkũhotithagia. Ona andũ makũritũhĩra ũkahoya Ngai ũkahota kũmarũmĩrĩra, nĩgetha ũgarũre meciria ma arũme ũmacokie na kanitha-inĩ, nĩgetha ũgarũre meciria ma atumia nĩgetha magĩe na gĩtĩo kĩa Ngai, nĩgetha ũgarũre meciria ma yuthi nĩgetha mamwende Ngai ũcio mũtũra muoyo, nĩgetha ũrere rũru rwa rũciũ wĩrĩgĩrĩire Mwathani. No ndũngĩrĩgĩrĩra Mwathani angĩkorwo ndũramenya hinya wake nĩguo ũrakũhotithia. Koguo tungata, wetha nĩ wa Herodi na maũndũ marĩa mangĩ, tungata ũcio wĩhokere Mwathani, nake Ngai ũcio mwĩhokeku nĩegũkũhotithia. Toguo wiki ona indo ciaku ũkĩohora, ũrĩohoraga wĩna gĩkeno tondũ wĩhokete Ngai ũcio ũkũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Ũkĩrehe mũtũrio wa mbere, ũkĩrehe ngatho, ũgĩcokeria Ngai ngatho ũramũcokeria tondũ wa kũmenya nĩwe ũgwĩkĩrĩte hinya. Gĩikare wĩ mũcanjamũku, gĩikare wĩna hinya, gĩikare wĩna itanya rĩrũ, gĩikare ũkĩraga nĩ ngũhota. Wĩrage tũrĩa twĩragwo tene atĩ ngari ya mũgithi ĩkĩambata escarpment, ĩkĩambata yambataga o kahora ĩkiugaga nĩ ngũhota, nĩ ngũhota, nĩ ngũhota, ĩgakĩambata, nĩ ngũhota, ĩgakĩambata o kahora. Na nĩ mũgithi ũrĩa wa ngũ, hĩndĩ ĩyo ĩgaikia ndogo, nĩ ngũhota, nĩ ngũhota, ĩkaunũkia kĩrĩma, ĩkĩambĩrĩria kũinama, ĩteng'erete hiũhĩte. Nĩngũmenyaga nĩngũhota, nĩngũmenyaga nĩngũhota, nĩngũmenyaga nĩngũhota. Onawe wĩre no korwo nĩ kwambata, ambata ũkĩraga nĩngũhota. No korwo nĩ gũikũrũka, ikũrũka ũkiugaga nĩ ũkũmenyaga nĩ ũkũhota tondũ Kristo nĩwe mũgwĩkĩri hinya. Kei tũhoe, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Mwathani, tũrathime no twĩke wega, no tũtuge, no twerũhĩrie hinya, athiĩ na mbere na gũtwĩra na gũtũririkania tũhotaga nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩwe. Gĩtũhotithie maũndũ-inĩ me mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. No ũhote
nĩ ũndũ wa Kristo. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana tũratũranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ rũtũra mwĩrigĩire na rũirigo rwake na mũiguĩrĩire tha. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe rũtũra mũrathimĩte. Ningĩ atũme mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete kũna atĩ no mũhote maũndũ mothe mũhotithĩtio nĩ Kristo. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. No ũhote mothe tondũ nĩ Kristo ũgwĩkĩraga hinya. Canjamũka nĩ ũhotete. Amen. The truth with my Savior by my side.